Janina. Vai via. Buonasera. Amen. Doi ne demo mi sete muno. Anaiviet tawe. Demo mi sete muno. Ndre dago kakomona live. Mugirio eta kwa idha wa jeri. Tuwa janina ke tene. Tene. Iri tutura totiri zanagi. Yari udea mratire. Dugi okei. Oke tu media kan itu itu, tiga itu, ay reverend itu heta dia, kata kita gua gay tu, buat dia gua kan itu, uiga no gay tu gay tu, acha tiap kau tu heta dia, tetapi dia hodo nego, ya lihat dia kamera mana ini aja remote, at least ini tu kau gusya gua jogunyi gimana ini gua kerja, nego ka, tu gua si gusya emekwa. Ginya kinyeku tokire heta Bruce Springire no na no turageria ne tokire hege nigeza moke matu nyitire wiro wa mwathani to tiwitu ne ndu mudu wothe ri kwenda gathiko na mitoka a no ri waigwa mudu rathiko na ngunia ya besha onasio maraku ali thindu ino gukua tu leu ne join tokurutira ngai wira kuringana no ra kwagireire. Adua kama mwa TV, moga moto heda ya kashigana. No, mutu wa gare ya mwetu heta ali heda ya katalate tu, late tu. To hetu, to dole ule, noe mara ya to giu gare, mena pata. Hakuwa mwene, nyabaga kuwalia, ule ale uwe kuwa. Ni mwene, dela makita muno ne kuona, ule ado marakuwa. Na diratu ekada muno todo tigo ni dedete. No ni dana kwa gotu, dana kwa victim. Nene kweta victim wisho raigwa. Gokaka kono ni adu ahono kiarata kwa kwe agene family member. Ma garu tigi wera molitu. Wako he nere liyo. Iuka hahegi ko bekira honi adu. Hii agake maniene duwale tu agaruru. Agaruru odu. Weta kwa rutu. Ndwaletwo na ngahindithio gikombe ni ngahindithio gikombe kigima na murimu ucio ri ndaruthite wira wa matatu to ni muritu muno wira wa matatu no urutagwo ni ithe wa njeri ni muritu etaro matatu mara ni nyitirwo anga mundu ni aguhire anga ki anga insurance anga wa warranty riu ni ndagitura ndaumire kuu na kamurimu ga cukari. Leo daki he nyua tene ngothi kunywa gikombe koreri no utanginywa. Ona leo de kamemeine ndoka kuherera maitu tondu na kenda mwiria maitu the ona ndu na gacukari na ivega tiguturaga I ukai gwe ikombe kione kione katohone ni ngikuwa maitu neke nguhire no igwe ndagwa mutegoini mangikuwa muthoni wakwa. Na neo hete muti mira kwa mukiwe, eh? Na muti muwe. Ali uwe, tuhiedhie, tuke heda kekobe. No muti nula watu mire dakare. Maikobe isi toshal siya plastik, isi tia laba jio. Hega dhulia ikareta ukene kegogona kewikia kekobe. Kona ka aluti awela magedie kahora. Eh, watu uwe, mashe mete ya tema kathabe kakakaka. Ya te matie na hakiri magedabia. Leo ni gikombe ona dahida no dauga kai kiu danyo na wete kio e adike ka ne guthi gukihona no reke indi mumakie matuke inuka maitu wendire gukua tuke inuka ndi twagerete kuduna ku mahingeni tondu twakobarete kirandi ruza tondu ngari ici ni itiariaga wona twagiuka ri ngai ni agiteithirie ndagiuka ndo akinyapara ri akauga oi ni ngota hekai mani ndo ma ngari ni kira drofa kiu gathina hau thutha mangaturi andu ngera mwathani madukorage maitu tondu wa muraga blame ya mucie mwena wa toni da mweta ati akihone riwo kire kwenda ukwira ki na tuifara na tu mututu gatagati nona riu ni dariraga maithori no ngai no aciama ndamuhoeire akihona
gira gai nige gikombe ndahe ndigacokera ri na we waheneire we tondu njoe no ai agadari hakuhi gwendete kuga ndakana cokere riu uhoro ucio ugithira riu ndiramwira atiriri twanahenio na twanakonwo nie nithiete nginya Uhuru Park ngatinda nguirĩtio kamuhuko kari ga thimiti no warĩ ho ngĩhenio riu menye nĩ ngwĩte magerio-inĩ maingĩ ndathia kũrĩa Uhuru Park mangohirio gakunia karĩanga kamũthangai na gatirigĩrwo ĩni nyũmba yako niĩ rĩ burĩ ngamenya atĩ Nairobi na ndigĩ gwa gũikara njikaraga gacingo rumwe kaiti by nine how come ndigũ kĩenda nyũmba angera ngai aca rĩu haharĩ ngethiĩ Uhuru Park ngĩreke nyũmba na ngahotha kwanja maita merĩ nĩgetha nyũmba ciume ici rĩu ndagunia rĩu rĩ gatĩri gakwa ngĩkua no aigua ndagatwara 8 by 8 tondũ nĩko ndaikara njũga rundi hau ngĩruta biacara ndũĩ karumu kau rĩ nĩko karĩ bedroom city room kitchen dining na woka gũcera ũgakomoha nonoko twethambage rĩu ndathondekete ka dining room ka ndambodeka wa ũgakoma igũrũ na niĩ thĩ gwakĩa thaa 10:30 ngokĩra ngatherũkia maĩ ngethamba ũrĩa ũhau na gakwĩra na ndũkarore ciangarie niĩ ngethamba na ihenya ngacoka niĩ rĩ ngehura ngagĩcokia nguo ngahiũhia ma mũndũ wakwa ngamwĩra na we cuka na niĩ ngacoka to wethamba rĩ ithuĩ twĩ barabara mũkamenya tũgwĩthambagĩra kũ mũtingĩmenya nĩũrona rĩu rĩ nĩwamenya gatĩri gakwa ndagĩtwarie kanyũmba karĩkũ ngoria ngai mwathani ũteithie gatĩri gaka gatuĩka ngoroba na nĩguo magatĩri ndageterera ngakira gatiratheremia nyũmba ngauma nako ngauga atĩrĩ kaninde akaigire nyũmba karathigina kende kaumie kĩ nja mangagatwara nja ndaumire nyonete nyũmba ndaumire na gũkahurunjania ngiuga gaka tondũ nĩ karimũ gatinauma nyũmba kendĩ gate ngĩgate nĩgetha hakiri ciakwa itige kuohwo ũiguo tũkiuga atĩrĩrĩ tigĩ gũkuagĩrwo hakiri nĩwona no niĩ ndetwarĩte kĩ Uhuru Park no niĩ ndakua atĩ tĩri rĩu ndarigagwo atĩ mbegũ yora na tĩri wora ndirĩ nyũmba ngĩgacoka kũhumbũra atĩ nĩ ũhoro wa ma ti tĩri ũkũneo nĩ ahunjia acio kana ti kĩĩ niĩ ndarĩ mũhũthĩre ũru nĩwona rĩu rĩrĩa ndohĩgire mandamenyire atĩrĩrĩ gũtirĩ nyũmba ĩkauma atĩ njoherwo gatĩri-inĩ mũndũ nĩ niĩ ngũthiĩ kũrĩa arĩa mendagia mburoti ndĩmathaithe manyenderie ndĩhage kaho niĩ ndathire harĩa hetagwo ndoni hau na harĩa kĩanda ngĩetha kaburoti kanini ngĩkora he mũhĩndĩ ngĩra ngai mwathani thĩ ndiateire tĩri na ndinona nyũmba na mbegũ ndahandĩte na ndĩandeithirie rĩu haha ũndeithie mũndũ wetĩkĩre kũnengere mburo anengerie kaburoti ngĩhoya ngĩthiĩ etagwo ngũndimbaga mũhĩndĩ nĩ mũiguĩte mũndũ etagwo ngũndimbaga akine kaburoti ndamũrĩhaga o kahora maongĩore orie listi ya kũrĩheo mburoti ma hau ciringi igĩrĩ ciringi ikũmi cia listi ũguo maguragia ihuku ĩgaĩkarĩka ndarĩkirie na thĩna no ndarĩkirie wona no finally ngĩona ndĩna mũgũnda tĩri thĩ ndiateire ngĩra ngai we nĩwanyonia njĩra ũguo ndigakuo rĩngĩ hakiri nĩmo na ndirĩ hĩndĩ ngatuo kĩana ta ndĩ mwa na ndonete ta ndĩ mũndũ mũgima nĩwona rĩu ngai nĩ wacia maĩ ndagĩteng'eria ihenya ngĩũka ngĩthiĩ ngĩkomba hau gatĩri ngakomba gatũ ngoya gatũ ngaweka tũ ngatwara hau ndona garori kamũthanga ngaita ndona kamũthanga ngaita ndona kamahiga ngaita ndathire ngĩaka kaburoti ĩ kanini ndaka hanini ngakira ndoka hoka haha hanini ngakira ndoka haha hanini ngakira ma ndũ aya ũrona arũngarĩ haha arũngarũ hakwa ndereire ha rĩu ndathire ngĩgania gatagatĩ ground floor na ka first floor nĩho twaikara ciana ngaciara nyuĩ mũikarage thĩ na ithuĩ twĩna nyũkwa twaikarage kĩ
No ada neyo ne nyoba ya grofa. Na kamwe na kaha kage tuwale to nyoba aga ikomiri. Gekobori dia. Eo to nyoba tuuli. Neto tuwale hagira ku. Laikari ya hau me aga ikomi. Na kemwana kemwaya kwa kinini haha hale. Neke architecture. Neke architect. Keu ya shiari uha. Alao kanyoba kareko. Nyole kei demuere. Kanyoba kau nega kede zeide. Kuko gede ti history. Kwele maeda mumenye muno. Ndiku kogeti history. Ndiku dira kumwira atiriri. Muti geti kirage gukuo hakirine mundu. Muti kane tikire. Oh no, mwana turarera. Dige tekara mukwitha gie makunia mama he. Getaba nige kiriatia. Mundu etware ki. Bere ya gai. Nige theke atia. Todu die joyo. Mundu wothe ukago kwithio makunia donie ni mundu muguta. Tareda kunoga. Reverend, adua modwe tikiri wikana na adua guta. Todu adua guta li numa atengela kulea. Mahire liri, hihi. Todu onosho he modu wada hile tu mai, gigwani hale tu mai, o makulea kwa Ezekieli, eh? Aga na gashifu. Da mwere kwa taka bisa wewe. Oda era gashifu, eh? Mire na yoi. Woi, gemwe adovi yipio na nye dale ruli yodo, na dale Uhuru Park. Dale Uhuru Park na geda gukwira ko we duvie pio na makashivo mau maku madam ngati etakagui na nemo dojoi todona gale uyu mokali ko dunya ke kiria dina ke wona na ha ni menyire jira haria gweka atia guthi ko na ido de uda muthaitha tigai witikira gukuo hakiri ni mudu todia da menyire uria ngai ekaga kuma muthi riu handaga kuria kwagireire atumia mwe madhi ya kuwa te magireka shikaga shifo ati ahuheri ya modhuri negara ati dakae kuraga tigai damu dhaida tigai todu mokoga ya kerumi moshoke otowe modoshi ole vyu todu we waliko gira olimo amo vyu lugire modhuri wega vyu mwede mwede hani niwoka nuo kawagirire na nini ndutite wira umuthi ni deko wewe katia ithu na ithu athurire twenda kwendo nuo wa guthikwira ga shifu ati ukuneke mundu maniuru ri thicho ti uguruki uragira indo itari na gitumini ciaki ati wadire na muthuri ukakuaga shifu gaka gakua agatumaya gatwa jordan indo weranyuete maigana ukeuria weranyuete maiga Mutiga Kuagiro Hakiri, Nemoshukani, Todo Adua Gayega, Meko Dukoleku. Aya, Duega Megoku. Nayu, as you to create a creator. Duca Ned the short cut Yamuturire, Vin Momotiroi. Nada Mura Gainego Tralima, Gainego to Ekavega, Ludiga Shoket, Reguica Hara Dagi Karaga, Negika had Hega Gayarogo Shua, Neturi Kiona Nigata Moshere, Nadimusheria. Toni ni jika kidu kimwe kuruta wira na kidu tuitaga touchable evidence. Nwaigwa, tuoka gai, tuatulira gai, tuweda gai, na tutugatire gai, na tuweza kunoga damu zaiza manito kona gai na nitokura adhimo. Na jiraga adona damu elire, tulirea meho noigana, wamuhuro waze na wa, iu nyue aduweze mutige tekire weza maodo norimo. Ukoragia ukeyuragia tiriri nie nigetha muci wakwa urathimwo ri niki what have I labored for niki handete muci ucio nigetha ngethe wona utahandete ri wenda ugetheki mbura ino ni yaura thiti gukiera hihi irienda gukia riria rikia ri we utahandete no ngori getha yuri uhandete thita kagetha tigai gwitikira kugera kundu mutahande tigai kukuwirwo hakiri ni andu tondu onao ni athini tondu ndoragia atiri we ri ukuregete niki tondu ni njui we nduri nyumba ri ukuregete niki ukwaga tiri kau we ugake nyumba kanoga ndie yuritie na onai ndari mukiigu i tondu riri ndaregete kwiuria gatiri kau we aregete kugura kuoya ake yakire nyumba kana ake kanitha kana ake no angicoka ngiuga atiri riu tondu na ithuĩ ni ithuarimu na twahandirwo tuhumbikagwo maitho uguo nyue andu akameme ndamuthaitha
mutiga kunika go maitho ni go mwitikira kuruta wira na nyu turuta we inyu na nyu mwitikira kuruta wira ni ga twa handa kigongo na iniri bego ituiko na gutire re kureta hande nake ngai auria ki murathimwo ni ngai nimekoya thank you our dad.